Ũhoro-inĩ ũyũ mwega tũtikoima, gũkũ nĩ gwitũ na tũtikoima, nĩkuo kĩhurũko gitũ kĩrĩ, tondũ nĩ ithuĩ ene twĩyendeire, tũhana maguta mathaka, makĩnyũrũrũkania na nderu, nderu o ta iria cia Haruni, makĩnyũrũrũka ngingo-inĩ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live kana nĩkĩo tũrandeithia kuga kĩigaga live ĩni. Maka nĩ tũmaga rĩmwe cokere. Kĩigaga live. Tũmaga no atũma nĩ tũcokere rĩngĩ ndũkaikare mũno. Sawa. Ndagacigana. Like nĩ ta kũ breathe in. Ta breathe in. Tũtikiuga kĩ kĩigaga live. Ai. Na ngũraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũgĩka tiga kũgathĩrĩria Ngai tu peke yake. Tũmũgathagĩrĩria atĩa? Tũmũgathagĩrĩria tũkauga nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai muma andũ, ndahana mũndũ wa thĩ, ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ, ya mũgwanja akĩhurũka, nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ tondũ etagwo Ngai. Rwĩmbo rũu ndakũinĩra rũinĩtwo nĩ Daniel Kabori Mwenyewe. mwenyewe na rũkorwo na video ĩngĩ njũru ndaruoire Mombatha kũrĩa Malindi kũrĩa werũ-inĩ. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, o ũrĩa twĩkaga mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũthiaga channel-inĩ ya Kambori Songs ũgakora rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta mathaka na rwĩna skiza yaruo. Na ndĩrakwendia gwĩkĩra skiza nĩ raithi mũno. Ũthiaga kwa message ũkandĩka rĩtwa skiza na capital letters ũga space, kũu gwĩtagwo gũtigithũkania. Warĩkia gũtigithũkania ũkandĩka kodi ya rwĩmbo rũu, na kodi ya rwĩmbo rũu nĩ 7395 789 73 95 na 78, ũgacoka ũkandĩka kenda ũgatũma kwĩ 8 11. Yema. Ũcoke ũthi channel-inĩ icio cierĩ, ya nĩkĩo kĩigaga na ya Kambori Songs, ũshare, ũraiki na ũtwandĩkĩre thaa manji ũtwĩre na raundi ĩno nĩkĩo kĩigaga ĩroka na ahiki angĩ ũru. Ahiki. O mũthenya o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba yothe, ngakũrehera, ndakũrĩa ngũrehagĩra a guka, a cũcũ, a mami, a baba, a tata, maslay, nginya aheani a kĩrĩra. Ii. Ii. Othe. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna berithi wa nĩkĩo kĩigaga. Mwenyewe. Kĩigaga. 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 Wĩigue mũciĩ kairĩtu. Thengiũ mũno mũnene. Ngwĩraga twĩ ndũgũ. Ngwĩraga nĩ wĩ baba. Niĩ ndĩ thoguo. Nĩ wĩ baba. Na mbere ndĩramakire hau atĩ mami wanyu etagwo Wanjikũ. Mami etagwo Cikũ, by the way. No niĩ ndĩtagwo Cikũ. My last born etagwo Cikũ. Ndagĩtarĩ. Ndikĩrĩ your daughter. Of course. Of course, yes. Bata bata nĩ ũkorwo wĩ kairĩtu kega. Ũkũre wega. Kairĩtu kahoreri, kairĩtu gatarĩ ga gũtangatanga, Gũtangatanga. kũrũgarũga. Kairĩtu rĩu we ũhana mũtĩ ũrĩa ũikagĩrio matunda njĩra-inĩ njĩra-inĩ. Nginya nĩ ihĩĩ. Ihĩĩ. Rĩu nĩ gũkiuga tũrakiuga rĩu. Ĩĩ. Kĩhĩ gĩtingĩona itunda harĩa, atĩ kĩhĩ kĩu gĩtingĩona itunda harĩa. Ke ũikie ihiga. Ĩni, tondũ Ĩĩ. matunda marĩa makĩrĩ meru. Ĩĩ. Mũthuri ahĩtũka akoya ihiga. Aganyuguta. Rĩu kĩndũ kĩrĩa itunda rĩu rĩkaga ngorwo rĩtirenda kũgwa rĩ, nĩ kũhepa rĩhepaga. Nĩ wanyita? Na tondũ hatikiuma na mahiga maingĩ ma gũikia igũrũ rĩ, mũthuri agĩthiĩ. The same same case applies kwĩ mwanake. Enda itunda ũguo rĩkahepa. Rĩu we wĩra waku nĩ kũhepaga. Wanyita? Kĩhĩ gĩoka gũikia ihiga atĩ atĩ Ngarora ũguo. Ĩ, ũkarora ũguo ũkahepa. Kahepa. Mũthuri oka kahepa. Mwanake oka Kahepa. ũkahepa. Rĩu ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, ũrenda ũikĩrio Mahiga. Nĩ. No. Angĩkorwo ayo othe Angĩkorwo othe nĩ wahepa. Wahepa kĩhĩ, Ndahepa wahepa mwanake. mwanake na wahepa mũthuri. Kũhikio nũ? Ũkũhikio nũ? Tondũ rĩu rĩ, maya nĩ maya nĩ matunda. Yes. Na nĩ meru. Ti mara nĩ matunda, we wĩ itunda. Aya, niĩ ndĩ matunda. Ti we matunda, wĩ itunda. Niĩ ndĩ itunda. Yes. Na ndĩ mweru. Na wĩ mwĩru. Rĩu tondũ ndĩ mweru rĩ, kĩhĩ gĩikia ihiga ngahepa. Ũkahepa. Mwanake aikia ihiga ngahepa. Mũthuri aikia ihiga ngahepa. Rĩu rĩ. Ũgũtigwo wĩng'ang'ĩtie wĩ wiki Nginya mĩaka ndagwariga werũ nginya mĩaka 50. Ĩkĩarĩria ithima. Nginya mĩaka 50 ndĩroria. 50 Oi, ũroria nja. nũ wĩ nja Nyume. ume. Ume tondũ kwaria ma Njoke nyambie gwetha tũmwana na kũu. Kwaria ma wĩ mũthaka. Ĩ nĩ nĩ Ngai. Akĩrĩ Ngai. Rĩu nĩ woka. Rĩu nĩ ndoka. Ngai akũrathime. Amen. Na ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ tondũ ũkĩrĩ ũmwe wa arĩa makoragwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Na no wega tondũ rĩu show ya we na niĩ ithuĩ ti we na nĩ yakinya. Nĩ weno. Eh, gũka gwaku rĩ kũrĩ ona bata na kwĩna umithio Ĩĩ. tondũ bũrũri ũrĩa tũikaraga rĩ ũikaraga andũ aingĩ na andũ a mĩthemba mĩingĩ tondũ gũkĩrĩ ona atumia kana airĩtu a rika rĩaku makĩgereirio maũndũ maingĩ na we onawe mwenyewe ndwagĩte tũmaũndũ ũgereire. Gũtiagĩte. Kwanyu nĩkũ? Niĩ rĩ njiarirwo Koimbĩ. Koimbĩ na andũ a Koimbĩ mareyũkithia haha ĩ. Gwitũ nĩ Mũrang'a. Kangĩma. Ũndũ ũgwĩtwo Koimbĩ. Kũndũ mũthiaga flat tondũ Gũthiaga mũharũrũkaga- flat tondũ ũgĩthiĩ mũciĩ ũharũrũkaga ũũ. Yani yani no mũgĩthi kwanyu gũcera Ĩĩ. mũndũ akiuma kuo no mũthiaga na ribathi. Ribathi no kiuma kuo Koimbĩ. Tũkorwo tũkĩania. Kaĩ tũtararĩ kuo? Ĩĩ. Gwitũ nĩ heo ũngĩrũgama harĩa igũrũ wĩrekererie. Kana ũraikara mũihi ũrĩa mwekaga. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ kĩhĩ. Sorry. No twage gũcoka kũu. Hĩndĩ ĩyo twarĩ anini rĩ. Andũ rĩu ithuĩ Hĩndĩ ĩyo twathiaga mũkurutu. Wathiaga ũgĩikarĩra harĩa. Ciĩtagwo by the way. Ĩtagwo kũnyũrũrũka. Ĩĩ we ciĩtagwo he harĩ ũndũ ciĩtagwo. Actually ona Ĩtagwo ndũ mũnyue. He nyamũ twathondekaga ithuĩ ciĩtagwo anga ndũ. Ibũyũ. Ona tiga ibũyũ he nyamũ ingĩ twathondekaga. Gĩgathondekwo kĩnyamũ kĩega gĩkahakwo mai ma ng'ombe na magũrũ mega. Ah, etagwo tiritiri. Ndiũĩ kana kanyũmba mwĩtaga atĩa. Ĩĩ, wa Jackie. Niĩ na nĩ ngũithĩtie. Niĩ na nĩ karĩma kau haitũ rĩ. Niĩ ndathakaga na ihĩĩ by the way tondũ tirĩ na airĩtu ma rika rĩakwa hĩndĩ ĩyo. Ndathakaga na ihĩĩ. Niĩ nginya gũtura tiri. Ĩĩ. Ndarĩ mũturi. Rĩu mũrĩa ũmwe ngĩtura rĩ. Ah, nginya cio ino tũkũmĩandĩka harĩa heading mũturi. Ngai. Mũturitiri. Ndathire manjika rĩa ĩkiuma na bearing, ciĩtagwo bearing. Ai mwathani. Ndakwa ndaharagaririo na haha ndĩkĩre makĩ haha. Nĩguo ndagũire. Cio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Wa mũturitiri Ndarĩ mũturitiri. na kĩrema gĩkĩ. Na kĩrema kĩ haha ũũ. Ndarĩ mũturi wa tiritiri No mũno. no kuo wagĩthomeire. Ndathomeire o Koimbĩ. Coka ngĩrĩkia hau ngĩthiĩ Koimbĩ high school. Nĩ ũthiĩte secondary? Ĩni. Kai kamũrĩa tongu atĩa? Tũretwo ngui. Ĩno gwitũ gĩcagi-inĩ twarĩ a mbere kũgũra TV. Ĩrĩa ĩ Ĩrĩa gĩkonyo. ĩrĩa tiga gĩkonyo ĩrĩa ĩ nda. Arabu ya black black ĩtagwo ndũ? Yarĩ black and white. Black and white. Na radio nĩ mwarĩ na Philips. Twena Ĩrĩa twena yathondekagĩrwo gakĩrĩa gathandũkũ. twena kĩrendio kĩarĩ ho kĩnene kĩarĩ kĩa maspika merĩ. Gwitũ wetagwo gwitũ gũkaga wa ndumo nĩ andũ. Ai we inyuĩ mũkĩrĩ ai kĩu kĩrokire thutha. Ithuĩ tũrĩa ithuĩ twarĩ na kĩnanda Ĩ, kĩrĩa gĩa kaseti. Santuri. Nĩ ndagĩkorire no niĩ Kĩu ndia ti gĩa kaseti. kĩrĩkũ kĩu. Ĩthani ĩrĩa ya Santuri ĩrĩa ya gũthungũrũka ũũ. Kĩu kĩu gĩa gũthiũrũrũka kĩrĩa Thani. kĩrĩa wokaga ũkaingĩra kanyamũ hau. Ai, Nĩ ndagĩkorire no niĩ ndiakĩrutĩirie wĩra. Rĩu ndĩkĩrĩ Rĩu wakorire gĩkĩa rĩrĩ. Nĩ ndĩkĩrĩ mũnini. Gĩ karũngũ. Ĩĩ, gagathaka nako. Ĩni. Ĩĩ ndakorire cia kaseti. Icio ndakorire. Ehe. Ĩĩ mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ĩyo. Arĩ oro rĩu. Arĩ oro rĩu. Akĩrĩ 200,000 ma kĩndũ. Tondũ wĩ waciarirwo rĩ we? Niĩ ngire wa hau 90s. Kai mwathani. Ĩni. Woka wathomera nginya high school kũu? Ndarĩkia high school. Niĩ ndauka Nairobi. Ndoka Nairobi ndakorire kamwana. Keho na kena mamira. Keho atirĩ na mamia tondũ gakĩrĩ gakũrũ kũngĩra. Eh, gathiaga na mũtirima. Acha atirĩ gakũrũ ũguo. Ndakorire mwanake warĩ ho. Na tũgĩkĩgĩa ndũgũ. Na tũgĩkĩendana nake. Rĩu ndahika ndĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndahika 18. Warĩ mũndũ mũgima. Ya gĩbandĩ ndiarĩ tondũ ndirikana ndagĩa nda yakwa ya mbere ndathiĩ thibitarĩ ngĩtio ID ndaheanaga yake. Nĩ wendo. Nĩrĩo ndamwendete. Arabu hĩndĩ ĩyo rĩ ndingĩathire college tondũ sister yakwa Waheanaga arĩ yake tondũ rĩu mũtirĩ hamwe. twĩ hamwe na rĩu kũheana Thutha yake. ici. Ĩĩ ndaheanaga yake. Tondũ rauga nĩ past tense. Nĩ past tense. Ĩĩ, nĩ waheanaga Ndaheanaga yake. yake hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ ndathiĩ thibitarĩ. Ndĩtarĩ makanjũria kanitha-inĩ ngĩmbuka mera ID yakwa nĩ hĩndĩ ndĩra apply. Ndĩra apply. Na hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩra apply. Nĩ tondũ nĩ ndagĩa ihu rĩu. Rĩu kumania na hau rĩ ngĩthiĩ mũciĩ gĩchuga ndakĩhika. Mami yake makakĩrigwo ah hau. Ona ndathire mũciĩ nda yakwa ĩna mĩeri 6. Mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere ngĩgĩa kĩhĩĩ kĩa mbere. Aicikire mĩaka 8. Ndikĩũĩ. Kĩrĩa kĩhana niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩhana baba wao. Rĩu mũtũrĩre wambirie hau. Rĩu mũndũ Rĩu nĩwahika rĩu. Rĩu ndahika rĩu. Rĩu wahika gũkũ Nairobi. Rĩu ndahika Nairobi. Kũ? Haha Gĩthũrai. Ĩno ya 45. Ĩno ya 45. Eh. Tũikaraga harĩa ũguo ha DO. Hadi yo. Na hau nĩho tũikaraga. Ĩĩ ũtuĩkanĩirie ha nyanya. Tũikarĩrie harĩa ha nyanya. Ndĩrakĩona. Ndikaraga na hau. Ehe. Rĩu ndikire kanini bado. Rĩu Ĩĩ. maũndũ ma marriage no ndĩrakĩmenya mũno. Aca. No rĩu haha ndĩrenyihia biũ. Tondũ mami augaga no nginya wĩnyihĩrie mũthuri. No nginya ũtĩe mũthuri. Ĩĩ. Rũgano rũrĩa twarorirwo andũ makĩragwo. Ĩĩ ni yes. Ndĩgĩtuĩka mũtumia mwega. Rĩu mũtũrĩre wambirie hau. Rĩu no mũndũ amenyaga mũtũrĩre ti raithi. Wendo ũgĩcaca. Wendo nĩ mũingĩ. Ndũrĩ ndũrĩ wĩra. Rĩu we housewife. Nĩ kũrera mwana. Maũndũ nĩguo mambirie kũ happen. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, tũtiamanie nake kahinda kanene, twamenya nake wiki 3 Ũkĩhikania. angĩhika. Agĩtuĩka mũtumia wake. Rĩu nĩho mũndũ amenyaga true colours cia mũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Kana nĩ rangi cia green, bururu, Ĩĩ. rendi, Kana nĩ ahĩte haha. kana nĩ ahĩte. Rĩu haha hationekaga. Na mũndũ athiĩ kĩoro kana nĩ anungagia. Kana nĩ aikaraga mũno. Ũkamenya kana ũngĩhumbĩra ũguo thuria wĩ thĩinĩ. Kana athiĩ kĩoro nĩ aikaraga Nĩ mũno. aikaraga mũno. Rĩu no mũndũ amenyaga maũndũ ma mũndũ. Rĩngĩ maugaga courtship no nginya ũthiĩ mĩaka ngai igana. Niĩ yakwa ndathire wiki 3. Na ngĩhika. Rĩu nĩ ndagĩa mwana. Mũtũrĩre wambĩrĩria hau. Ndirĩ wĩra, niĩ ndauma form 4 by the way. Rĩu mũtũrĩre wambirie kũritũhĩra from there. Hĩndĩ ĩno mwagĩa mwana wa mbere. Ĩĩ. Mũkũgĩa mwana ũngĩ. Rĩu after mĩaka ta 2 mwaka na nuthu ngĩgĩa nda ĩngĩ. No nderwo ndamĩgĩa rĩ, ndiendaga kũgĩa. Nĩ ũrĩa Tondũ tũikarĩte igũrũ na mũthuri kidogo. nĩ ũrĩa ũkoraga nĩ ya Nĩ ngoraga tu enda ndanyuaga by the way indo cia family plan cikĩndũga onacio ciugaga na ithuĩ nĩtũrakũrũga na ũmũthĩ ndorĩ na experience yacio. ndĩ na experience yacio. Ũguo wacinyuĩrire harĩa hatagĩrĩire. Ĩgĩthiĩ rũgĩte. Ngĩgĩa ihu rĩa kerĩ ndakorwo ndĩ na stress mũno nginya ndathondeka citaga mũno niĩ nda ĩno nĩ ngũruta. Oyo. Tondũ mũtũrĩre warĩ mũritũ. Nĩndahũragwo haro njũru mũno. Njũru. Tondũ ndirikanaga he mũthenya ndahũrirwo na cuma. Na haro ĩyo ndahũrirwo nginya ndihotaga kuoya mwana. Then ndũrenda gũthiĩ thibitarĩ. Ndũkerwo wambe ũthiĩ borithi ũthitange. Ũke na B3. Rĩu nĩ ndĩmwendete mũthuri ũyũ. Ndirenda gũthiĩ gũthitanga atĩ nĩndahũrwo. Ndirenda nyitwo. Ndakanyitwo. Ndakanyitwo tuma. Na gĩtũmi kĩa hũrwo nĩ kũmũria mũthuri ũraire kũ. We wamũragia nĩkĩ karĩ mwana. Niĩ ndirĩ na thĩna nake gũthiĩ nja ta na kũrara. Nĩkĩ? Ka angĩanjĩria atĩrĩrĩ baby nĩ ngũcererwo. Kana baby baby ndĩna arata handũ na nĩ ngũcererwo. Baby wamonirie ngũcererwo. Rĩu rĩ ndahũrĩire ndamũrĩra thimũ yagwo nĩ ahiki. Eta mũndũrũme mũgĩ. Na mũndũrũme mũgĩ rĩu. Rĩu kĩroko yoka ngĩmũria baby karĩ kĩ ndũrakĩhũrĩra thimũ nĩkĩo nĩ agahiki. Ndahũrirwo haro mbuzi. Na ũndũ bani tondũ ndahũragwo ũguo wothe mami ndoĩ. Ndamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩũmĩrĩria ngĩta sister yakwa yũka tũkĩhinya ironda na maĩ ma cumbĩ ngĩhona. Rĩu nĩguo ndĩna mwana wa mbere. Akũhũraga na cuma nĩkĩ rĩu? Ndingĩmenya gĩtũmi. Tondũ cuma ĩyo nĩyaigĩtwo nyũmba nĩ ta yarĩ na nia ya niĩ kũhũrwo Yarĩ nayo. yaku, yarĩ yaku. Tondũ mũtiakĩrĩ na mbũri kana ng'ombe kana bunda kana nyoka yakĩrĩ nyũmba. Hatiarĩ. We nĩwe warĩ nyoka. Ndahũrirwo na cuma nginya ĩkĩgonyoka. Na cuma ici taugaga nacio mwaki Ĩ icagi. mũtũrirũ. Ũcio na warĩ mũraihu. Ndahũrirwo naguo ũkĩgonyoka. Rĩu rĩ, sister yaku nĩ oka. Sister yakwa nĩ oka. Nĩ mwagĩthondeka. Twathodeka irema. Ũũ nĩ cia kũimbĩrĩra na kũndũ ndangũrucĩtwo nĩ cuma ĩyo. Ngĩmwĩra mũtũrĩre rĩ gũthiaga no nĩ kwĩyũmĩrĩria. Akĩnjĩra kairĩtu gaitũ wĩyũmĩrĩrie Na kana mũno. gaka no kanini. Na kana gaka no kanini. No kahĩĩ. Ĩni. Ehe. Rĩu gaka ndagĩrĩirwo mami ndamũragia mami ngĩmwĩra niĩ nginya ihu rĩrĩ nĩngũrĩruta tondũ rĩu mũtũrĩre nĩ ũmire mũno. Akĩnjĩra ĩhĩ ndũkanarute mwana ũcio. Na nĩwe nduĩte baba. Na ihĩĩ igĩrĩ rĩu. Kĩa mbere watuĩte ithe. Kĩa mbere atuĩte ithe. Gĩkĩ ngĩtua baba. Niĩ ngomba kũmĩrĩria mũtũrĩre. Mũthenya ũmwe nĩ wakinyire. Mũthuri akĩnjĩra ĩ rĩu rĩ ndĩrenda gũthiĩ. Ngĩmũria ũrathiĩ kũ? Akĩnjĩra ndĩrenda gũthiĩ Qatar. Nyonia. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ mũbangĩte. Ti ũndũ mũikarĩte thĩ mũgabanga. Nĩ wĩkora ũrekora. Ngĩmwĩra rĩu wĩna mbia cia gũthiĩ akĩnjĩra ndũkamake. Nyũmba tũtiarĩhĩte twarĩ na rent ya mĩeri 2. Ndiarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Na akĩhũrĩra ithe akĩmwĩra ĩhĩ angĩhĩre Nairobi. Anyinũkie gĩcagi. Kwao kwarĩ kũ? Kwao kwarĩ na gũkũ Naivasha. Mũthuri okĩrire agĩthamba na agĩthiĩ. Akĩndiga nyũmba niĩ na ciana ciakwa cierĩ. Akiumĩra. Akiumĩra. Ngĩhũrĩra my brother. Ngĩmwĩra niĩ ndatigwo nyũmba ĩ wĩkũ ĩhĩ kenjũke. Mũtũrĩre wakwa warutũhire rĩu kumania na hau. Tondũ brother yakwa oka anjĩra gũtirĩ na thawa citigũthire gĩcagi gwitũ. Ndũrĩ wĩra, ici nĩ ciana, ithuĩ tũtihotaga gũgũteithia as for now. Ũrĩa ũngĩka no ũthire kwanyu gĩcagi. Rĩu gwitũ. I'm glad tondũ ndacoka mũciĩ mami nĩ manjamũkĩrire wega. No wega tu. O wega tu. Ngĩnjĩra karibu mwana witũ. Rĩu thĩna warĩ haha. Mũthuri ndagĩthiĩ. Ndetugora ciana igĩrĩ ndacoka gwitũ. Rĩu mami ndarĩ wĩra. Baba ndarĩ wĩra. Ngai. Ndĩna ciana igĩrĩ hau na ndirĩ wĩra. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩrarĩo mũkarĩa kĩ. Kĩrĩa kĩrarĩa tũkarĩa kĩo. Na bado Na bado gĩcagi ona me mũrigo maitũ ũyũ nĩ wa- mũritũ. wagĩtwarĩra cũcũ harĩa wa ciana. Kumbe ndainũka mũciĩ mwana wakwa ena mĩeri 3. Rĩu arĩ ũhoro wĩgiĩ 2017. Ti tene. Juzi tu. Ndacoka mũciĩ mami akĩnjĩra rĩu weri. Nginya ndarigĩtwo mũno nĩ depression tondũ ndarigwo mũthuri athiĩ andiga atĩa. Na bado ciana cia kũtũra hũragwo. Na nĩ ũndũ ũterĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ ũterĩgĩrĩire. Akĩnjĩra rĩu rĩ, mami akĩnjĩra no ũcokire high no ũcokire college ũthome. Kwĩ mbia? Sister yakwa. Hey. We thiĩ ũrie nĩ mbeca cigana nĩ tũkũrĩha. Ngĩthiĩ ngĩũria ngĩanĩkwo ngĩrwo nĩ mbeca cigana na ngĩcoka cukuru. Ndathiaga thukuru ngatiga mwana mũciĩ ngamuongithia kĩroko ndariuma 5. Ũgoka thaa inya kũmuongithia. Thaa inya, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Atinda mũthenya mũgima. Hĩndĩ ĩyo nyondo iturire. Hĩndĩ ĩyo citurire ma. Hĩndĩ ĩyo cimbire ma. Ndakinya mũciĩ ndĩcitĩte ũũ. Na maĩ kũhiha rĩu nyaukamĩra thĩ. Iria rĩkorĩra. Mwana akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ mwana nĩanenehire rĩu ekũbindwo atige. Mwana wakwa atigire kuonga na mĩeri 8. Ũĩ. Nĩguo atigire kuonga. Ngĩra mami rĩu tondũ rĩu no nginya athome rĩ, tũthiĩ na otherwise. Ngĩthoma na ngĩ graduate na ngĩrĩkia. Rĩu ndathomera food and beverage ũhoro wĩgiĩ kũruga o mahoteri. Mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩarahũra thimũ. Athiĩ na agĩkira ki. Mwana wakwa nĩaingĩra thukuru ũyũ mũnene. Ũyũ mũnene. Rĩu ndoka haha ndandĩkwo wĩra haha Homeland. Ndathũkũma. Nĩwona kwĩ mweri 2018 April mami akĩhũrĩra thimũ kwĩ rũcinĩ. Akĩnjĩra nĩtũragũbatara mũciĩ haraka mũno ũke. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ ũkũmenya woka. Ndakorire mũthuri ũrĩa kũrĩa. Mũciĩ. Mũciĩ. Thutha wa ihinda. Thutha wa ihinda rĩu rĩothe nĩacoka nĩangĩra. Mena ũ? Tũcokano mena mamu wao. Na niĩ ngĩmwĩra niĩ gwaku ndingĩcoka. Noguo tũikarĩte twĩ sawa. Tũtirĩ na thĩna. Mũta mũciari rĩ, wenda kuonia mwana no nginya aikare gwake. No nginya athondeke mũciĩ wake. Mathe ngĩmwĩra kũu ndingĩcoka. Makĩnjoka okorwo ndũgũcoka kũu, irio ciana ici ciorĩ. Ona gũkũ ndũgũikara. Ona gũkũ ndũgũikara. Ũkĩmera nĩ sawa. Niĩ ngĩmera nĩ sawa. Ngĩrarithia kũu mũthenya ũmwe. Na mũthenya ũyũ ũngĩ, ndarokete gũkĩra rũcinĩ tene mũno. Na ciana ciaku? Ciana ciakwa. No gĩcoka ngĩciatĩ, ndathire ciana gũthiĩ nacio kũ. Ngĩmacokia hau mũciĩ. Ngĩra mami kinya mbere Nairobi, njoe nguo ciakwa njũke mũndũ are kwa mũthuri rĩu. Hĩndĩ ĩyo plan yakwa nĩ njũke njoe nguo ciakwa njũre. Ndekorire Machakos. Machakos. Na Machakos Junction. Ũhingĩra Machakos no ũgĩthiĩ na Mombasa Road. Nĩho ndekorire. Ngĩkoma hau tondũ kwarĩ gũtuku, ngĩkoma hau thikũ 2. Ngĩciria atĩ rĩu nĩkĩ ndĩreka. Surely nĩ ndora ndathiĩ kũ. No mũhuko wakwa ndoire. Ndaiguire Mombatha. Ũgĩkora andũ marethamba matarĩ nguo kũrĩa. Ndakinyire Mombatha ũtukũ. No he habarĩ twathiĩte na sister yakwa tũgakoma, ngĩmenya kũndũ kuo ndĩrathiĩ. Rĩu ndarĩ na tũbia. Ndakomire hoteli wiki ng'ima. Rĩu ngĩciria ũrĩa ngwĩka. Tondũ ndĩrenda gũcoka kwa Tondũ ndĩrenda gũcoka kwa mũthuri. Na ndĩrenda gũcoka gwitũ. Waririkana cuma ĩrĩa? Ndarikana cuma ĩrĩa ndaringirwo nayo. Ngiuga ndikũgeria. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩũkĩra after one week. Nĩ ndĩ my uncle wĩ Mombatha etagwo Mũtahi. Ngĩmwĩra my uncle niĩ ndoka na kũhana kũhana na ndirĩ na wĩra. Akĩnjĩra ũrĩa tũgwĩka no tũthire kanyũmba ka bedsitter ũrĩhe. Ndĩ mattress. Ngĩmanjethera makotoni macio mana. Ngĩnjethera ngĩrekia thĩ na nguo ciakwa. Ndakomire hau mweri mũgima. Njũrũraga ngĩetha wĩra. Ndikĩrĩ na ma CV tondũ ndĩrakĩ drop. Mũthenya ũmwe njũkĩra ngĩrwo atĩ hena handũ hena vacant ya gũthambia rumu. Manda yakwa ndathambirie rumu wiki 2. Ũgwĩka atĩa? Maũndũ marĩa ndakoraga kũu Kengũirĩ, na kũhingũra cioro kwanja. Rĩu ngĩona ndanoga. Macuka mangĩ. Macuka mangĩ Mena mena mekĩirwo iũndũ njũru. Kondomu. Kĩoro ciũkire hau. Ngĩmenya ndicoka kũu rĩngĩ. Oh. Ngĩtuĩka beach girl. Ngĩthiĩ kũrĩa beach-inĩ ndaroragia tubes cia gũtubĩra. Ndarĩhagwo 200 o mũthenya. Ngĩona bado wĩra ũcio ndũnjagĩrĩire. Kwa mũnyaka wa Ngai mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ kĩroko nĩ hoteli ĩmwe ĩ harĩa Mwanyali ngĩtera marenda mũ supervisor. Ndirĩ nda supervise handũ nda supervisire mũthenya ũcio. Aya nĩ ũkwandĩkwo. Ĩni Na na ngĩandĩkwo wĩra. na nĩ ũkũheo tũbeca twega tũkĩrĩte. Rĩu thĩna warĩ rĩrĩ wathiĩ ũrathiĩ mĩeri 3 ũtekũrĩhwo marore kana nĩ ũkũhota wĩra. Ndathire mĩeri 3 itekũrĩhwo ciringi ona ĩmwe no ndanaga marupurupu kũu thĩinĩ. Ngai arĩ mwega atĩ ndahotire kũruta wĩra na ngĩandĩkwo. Rĩu twarĩ hau ĩngĩ 2020 ngĩona ndaikara Mombatha mũno na ciana ciakwa ciĩ gĩcagi gwitũ ngĩcoka ngĩcoka gũkũ tita gwake njĩra ĩhĩ rĩu rĩ ũbatiĩ gwĩciria ũrĩa gwĩka. Rĩu njoka ngĩambia kũingĩra ũhoro wĩgiĩ kwendagia mĩgũnda. Ĩĩ. Endia mĩgũnda kahora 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 kahora. Ngai nake nũ Ũyũ ũcio. ũcio gĩcama kĩagĩrĩra Macenjia. macenjia. Mũthuri anacoka Mũthi ndanacoka nginya gathimũ nginya gathimũ nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ciana ciake ndeciragia ũhoro wacio. ona ndoĩ kũrĩa cikoragwo Ciana nĩ cikũragia baba. no ĩkĩrĩre nĩ kĩgũrũkaga ũguo ĩkagoria. Nĩ kĩhĩ kĩũgĩ. Ĩĩ gĩkĩrĩre. Kĩu kĩngĩ no kĩrĩ gũkĩra. Ĩĩ tondũ gĩ toro tondũ gĩ toro Gĩtirĩ toro. gĩkũ Menda menda eh? gĩkũ. Okay. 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 Rĩu kĩrĩa gũthiaga rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kahistory gake. Gũtirĩ Na actually nĩ kũrĩ ingĩ was njũru biũ. njũru biũ na mũndũ nĩ ehagĩrĩra ũndũ ũrĩa ũramenya no ũrehe ũndũ ũtarĩ mwega. By the way kũringana na ni kwehera kũu rĩ anga kwarĩ kwega. Tondũ ta rĩu ciumia ĩyo ĩngĩahĩtirie kũringa thikĩrĩria rĩ niĩ ndĩrona nĩ ũgũkua Nĩ nĩ gũkua. tige ciana ciaku. Na arĩ mũthuri ũrĩa ndũngĩamũririe kĩũria. Ndũngĩamũririe wathikũ athĩ ma mũthuri ndwaragio kũrĩa athiĩ. Aca athuri Tirĩge. ti to ũcio nĩ ithuothe. No rĩu nĩũĩ ũgĩthiĩ handũ at least rĩu ndiramenya kũrĩa ũrathiĩ. Nĩkĩ? Uga ĩhĩ Arũme uga ĩhĩ ti ũmenyereri uga ĩhĩ. Ũtanahikania nawe nĩwe Ũmũthĩ wanjũragia kũrĩa rĩu twĩ nawe. kũu. Ĩ gwakwa na gwitũ. The problem yarĩ rĩrĩ mũndũ ũkũrara nja ndarakwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ bibi nĩngũcererwo ona Mwĩtanaga bibi nĩkĩ rĩu? ti wendo ũrĩa wakinyĩte. Ũcio ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Arabu indo ndarĩ mũnini ndiũĩ life. Bibi Bibi ndakora rĩtikoragwo na cangwe. nĩ rĩrĩ Ĩno rĩtirĩ. ĩno nĩ harĩ Na ĩno wakĩona rĩu cangwe nĩ ĩyo rĩu ya cuma. Cangwe rĩ, ya Wĩte mũndũ cuma. ũndũ biacara. Ndũmwĩte Danieli. Kambũri Yeni. Acha. Ndũnjĩte Danieli kana ũnjĩte ithe wa ĩhĩ Monica. ithe ithe nĩ gũkũkũria. Aca. Mbere ndingĩamwĩtire ithe wa ng'ania tondũ nĩ ingĩamũkũririe mũno. Nona ngwĩre kaũndũ kamwe tondũ no wega gũkĩaria. Maũndũ maingĩ marĩa wonaga tũgĩka rĩ, rĩu rĩ, ithuĩ andũ airũ rĩ nĩ mwĩgerekanio. Kana thenema ici wonaga tũkĩona. Ĩĩ Nĩwanyita? Ĩĩ. Tondũ thenema ici wonaga ciana gũkũ Nigeria rĩ. Nĩo metanaga bibi, honey. Sweetheart. No menye ĩyo nĩ movie ĩrathakwo. Ĩ life ĩ real life. Nĩwanyita? Na mũndũ ũyũ ũretana bibi, mũndũ ũyũ areta bibi ũmenye ti mũka, nĩ gũthaka marathaka. Ĩĩ The acting, eh? ĩĩ rĩu ĩ haha hama. No athikĩrĩria no akinya gwake rĩ ndũgecirie nĩguo etaga mũka macio makoragwo me maheni tondũ we ndũngĩthondeka atĩ mũciĩ wakwa ngũũthondeka na acting Ĩĩ na mũndũ ndĩrathaka nake rĩ rĩu tũgĩtua gũthaka thenema nawe rĩ ya mũthuri na mũtumia kana ya andũ marendana rĩ no nginya tũgwĩtana bibi na twĩtane honey Ĩĩ. nĩgetha ona mwĩroreri understand Understand ũrĩa nĩ tũrĩ. movie tũroya yani nĩ hĩndĩ tũrendana ũrĩa andũ metanaga bibi no ndakwĩrwo ũũ wĩtĩkie kana ũrege bibi na honey gũtirĩ kũndũ itwaraga mũciĩ tondũ githĩ bibi ĩyo toyo wamwĩtaga Ngai. na noyo agwĩtaga Ĩĩ rĩu ĩha rĩu bibi nĩ yathire gĩguo wĩna ciana kĩhĩ kĩu gĩaku gĩtagwo atĩa gĩtagwo Raymond Mboro. tagwo mbũrũ ĩ ũcio ũngĩ Prince Macharia. etagwo macaria rĩu rĩ ngũrie rĩ na nĩ ũngenagia mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ mahithaga matirĩ ciana Ĩĩ rĩngĩ. we nĩ ũngenagia tondũ nĩ ugaga nĩ ũrĩ ihĩĩ igĩrĩ nona mũndũ mũgĩ kana mũtumia mũgĩ ĩra mũndũ niĩ njĩtagwo Berithi na niĩ nĩ ndĩ ihĩĩ igĩrĩ kĩmwe gĩtagwo Mbũrũ Kĩmwe kana gĩtagwo Macharia. ũngĩnjĩta nyina wa Mbũrũ Ndĩ sawa. kana nyina wa Macharia Ndĩ sawa. niĩ ndĩ sawa Ĩĩ. rĩu kwanja kũnjĩta mabibi rĩ Nĩ wendo. nona ona mũndũ ũrĩa nona ona mũndũ ũrĩa thaa ici mũngĩendana nake haha kamera-inĩ ĩno kwa mfano Mũndũ ũcio ona egũkĩamba one atĩrĩrĩ na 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 mũtumia ũyũ nĩ mũgima. Nĩkĩ gĩatũma ũgĩe etagwo nyina wa mbũrũ kana nyina wa macaria? Na namba ĩyo nĩ ĩrathomeka. Ngari ĩyo nĩ ĩrathomeka. Ĩna namba plate. Nĩ wanyita? No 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 ndũngĩgacemania na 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 mũndũrũme kana mũhiki manyitanĩte taũni ũguo moko mathiĩte ũguo. Ĩ, kana manyitanĩte ũguo. Ĩĩ. He mũndũ ũrahenia ũrĩa ũngĩ. Othe marĩ erĩ. He mũndũ ũrahenia ũrĩa ũngĩ. Nĩ hinya mũno ũkore mũthuri na mũtumia manyitanĩte ũũ Moko. Moko magĩthiĩ na bara. Ĩĩ. Kana angorwo nĩ hena angĩkorwo nĩ mũthuri na mũtumia manyitanĩte moko bara, either ũcio ũmwe nĩ akorwo na kĩbaba, wanyita, kana marendanire ira, marahikania ira. Ĩ, no tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwendanaga na mũthuri waku wiki ya gatatũ nĩ atĩa ona angĩakũnyitire bara nĩ ũngĩaregire? Acha. Nĩ ũrĩa wendo wa matĩ. Ĩĩ. Kuma hau either akorwo nĩ maheo riboti ya mũciĩ ĩtarĩ njega, kwĩ mũndũ ũranyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ wanyita? Ehe. Mũthuri na mũtumia makorwo me busy, cuguri nĩ nyingĩ, mwĩna ciana mũrarera, kana ũngĩkorwo na mũndũ maratheka na mũndũ ngari-inĩ, mũndũ ũrĩa maratheka na mũhiki ngari-inĩ ĩyo mathekage, ũcio ti mũka, wanyita? Okay, gĩkeno nĩ gĩkoragwo ho na wendo nĩ ũkoragwo ho na ũrũmwe, wathikĩrĩria, no nĩ ũkoraga ũrĩa niĩ ndĩra handle mũhiki rĩ tiguo ndĩra handle mũtumia wakwa. Nĩũĩ nĩkĩ? Sometimes kaingĩ ona nĩ kũgwa kĩgeranio na kũmenyerana, ũkoraga nginya nĩ mwahũthanirie. Ĩĩ. Angorwo niĩ ndakũhikirie, niĩ ndĩna mĩaka 50, we wĩna mĩaka 40, ngũtigĩte na mĩaka 10 ũguo, no wagĩrĩirwo nĩ kũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩngoniĩ, either ndĩ mũthuri waku kana ndirĩ mũthuri waku, tondũ ndĩrĩ o mũkũrũ gũkĩra na mĩaka 10. Ĩĩ. O gĩtĩo kĩrĩa ũngĩhe mũthuri ũngĩ na gũkũ nja wa mĩaka 50, no nĩ tondũ nĩ twahikania na tũkĩmenyerana na tũkĩonana njaga na twĩhumbĩraga mũrĩngĩti ũmwe rĩ, ũgakoraga ndũrona niĩ ta ndĩ mũthuri Aitĩ wa kũheka hatirĩ. gĩtĩo. Ũranyita? Niĩ na niĩ rĩ, ngona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwana mũno kũngĩra, nagĩrĩirwo nĩ kũnjokeria, nĩ twehumbĩire nake mũrĩngĩti ũmwe na tũkĩonana njaga. Ũkoraga atĩrĩrĩ, handũ hau nĩ hacũngĩrĩra ngũĩ na mbara nĩ yagĩa. He mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũkũhikania wahikania, yeah? Wendo ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno Mũno. mĩaka-inĩ 5 ya mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtana bibi, wĩkũ, ndingĩrĩa ũtokĩte, no nginya Ngima ngweterere. ndiarĩaga. Ĩ, wahũrĩra thimũ kũnjũria kũrĩa ndĩ ndakuoya nĩ ũrakarire. Tondũ ndiramenya kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ, nĩ wanyita? Ĩĩ. Mĩaka 10 ĩgĩũka gũthira rĩ, mũgaciara mwana, nĩ mwaciara mwana. Wona mwarĩkia gũciara mwana rĩ, ũmenye wendo nĩ wathama. Kwanja mũngĩhitie mũciare kairĩtu, Ũthiaga ũmenye wothe. Wendo waku na mũthuriguo nĩ wathira, ona ũngĩtinda Wathira. ũkĩgambagamba hau nĩ wathikĩrĩria, tondũ rĩu nĩ aciarĩrwo nyina. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ ũkoraga meciria ma mũthuri ũyũ mũno rĩ Ehe mwana. Mehe mwana although rĩ, ndũngĩgĩthama mũno he mũtumia atangĩkorwo mũtumia nake ena ũrimũ, tondũ erĩ nĩ aku. Ĩĩ. O ta ũrĩa ithuĩ erĩ tũrĩ aku. Ĩĩ. Unanishika? Kuma hau wona mwaciara mwana ũyũ rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ hoka ũguo hitilafu kidogo, ũguo waciarire mwana wa kerĩ ũterĩgĩrĩire, ũgakorwo nĩ mwaciara mwana ũngĩ. Ma. Rĩu mũthuri ũcio aikaraga mĩaka-inĩ ya bunda, ĩtagwo mĩaka ya bunda, ĩrĩa harĩa ĩtano ũrĩa ya bibi. Ya bibi, nĩ ya honey. kanyau. Puss. Koko gathathaya. Igua thathaya. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu ĩno thaa ici waingĩra haha rĩ, ciana cia hinga igĩrĩ rĩ, nĩ ya bunda, nĩ ya kĩ, nĩ ya gũkuaga mĩrigo. Maica ma bunda, nĩ ũkire na marigũ, nĩ Nĩ ũkire na macereraki, nĩ ũkire Ũkire na na ndũma. Ĩ, na ndũma cia majuici, nĩ ũgũrire Nĩ ũgũrire andũ aku ngaki. ngũkũ. Rĩu maica ma bunda macio mokaga mĩaka 15, mĩaka 10 mĩega. Ĩ, mĩaka 10 mĩega, tondũ rĩngĩ nĩ ũkora rĩngĩ nĩ waciarire mwana ũngĩ mĩaka 10, nĩ ciana ici nĩ cigũkorwo cina kũrĩ gũkorwo ina mĩaka 10 na mĩaka 3 10 hau ũguo. Ũngĩ 8. Rĩu uma mĩaka-inĩ ĩno ya bunda rĩ, rĩu ũmenye nĩ waingĩra stage ya rĩrĩ, kwĩ mwana rĩngĩ wathire boarding cukuru. Ĩĩ. Rĩngĩ ona rĩngĩ mwana ũrĩa wĩkuo no mũnini, kana inyuothe mwĩ kũu, Ĩĩ. na to nginya ũinũke na kĩndũ. To nginya. To nginya, tondũ rĩngĩ nĩ ũkora nduka ciĩ hinge na wamera atĩ leo nimepata duka imefungwa, nĩ mara understand, nĩ magimarire. Tondũ aya nini mati understandaga. Rĩu Monaga tarĩ kũregwo rĩu macio ũrarega. makoragwo me maica ma ngui. Ma ngui. Twanjirie nyau, Twoka twoka bunda, bunda, rĩu rĩu twĩ ngui. Eh, gũkũga. Si nilisema, si nilisema hivyo. Nilisema mnazima bulb. Nilisema. Bulb inawaka mchana kwa nini? Maisha ma Nĩ ma ngui rĩu. Rĩu haha kuma maica-inĩ maya ma ngui rĩ, Kuma maica-inĩ ma bunda nuthu na ma ngui nuthu rĩ, nĩho ũkoraga mũciĩ nĩ waharagana. Tondũ ndĩroya marakara makwa ngaigĩrĩra Ngaigĩrĩra- mũtumia kana mũtumia akoya marakara make akanjigĩrĩra mothe, ona ndarenda kũmenya niĩ ũrĩa ndatindana na gũkũ nja. Rĩu mũngĩkorwo mũtarĩ na ũgĩ, mũciĩ nĩ gũthira ũthiraga. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũrĩa wonaga mũndũ akĩihũria, niĩ nĩ ndathiĩ na kũu ndigacoka, kana nawe ndũgacoka gũkũ, inyuĩ erĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na benefit. Hatirĩ. Tondũ ũmenye niĩ ndathi kwambĩrĩria maica merũ, nĩwanyita, nawe wathi kwambĩrĩria maica merũ. No rĩu thĩinĩ wa haha gũtigana rĩ, mũndũ atecekaga mũno nĩ mwana. Mwana nĩ atecekaga. Thikĩrĩria, ona ndirĩ ndĩrakinya hau, reke rĩu tũgũkinya hau. Niĩ nawe nĩ wathiĩ, nawe nĩ wathiĩ, ithuĩ rĩrĩ maica ti kũgeria, maica meho, wanyita. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio athiĩ na nakũu rĩ, nĩ gĩconoko kĩnene mũno athiĩte akahikania rĩngĩ, mũciĩ wake ningĩ ũgabĩra. Kĩnene mũno. Hena gathĩna. Wanyita, kana we nawe ũthiĩ ũhike handũ hangĩ, ningĩ mũciĩ ũcio ũbĩre, nĩ haronania atĩrĩrĩ, we nĩwe warĩ na gathĩna na nĩkĩo gĩatũmaga ũhũrwo na cuma. Ũũ nake angĩthiĩ na gũkũ ahikanie, anjie kũhũra mũtumia ũngĩ na cuma rĩ, amũrage rĩ? Na kona kona. Ona mũtumia wa mbere amũhũraga na cuma, ũyũ nĩ tũmũĩ. Wanyita, rĩu haha ciana rĩ, nĩho ciũkagĩra, tondũ nĩguo ciana ciamba ciatwarĩrwo cũwe. Na tũkerie wĩra wa ma na ma na roho wa Ngai, twarie ma, gũtirĩ handũ cũcũ wa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrera mwana. Hatirĩ. Tondũ we nĩ arĩkirie kũrera na nĩkĩo wakinya stage ya gũciara. Ona nĩ mũrigo tũmatwaragĩra. Rĩu watwarĩra mũtumia ũyũ mũrigo ũngĩ, wanyita, na ũkoraga andũ makiuga mũno na confidence, "Niĩ ciana ciakwa cikana na cũcũ wao." Na ngwĩre ũmũthĩ, na ndũkanahenio nĩ mũndũ, ndũgecire mũtumia ũcio nĩ gũkorwo ũkorwo ũgĩkena mũndũ ũgwĩtwo berithi nĩ harĩa atangĩgũcokithia. Na Ici nĩ mwana. ciana cia mwana wake na ciramwĩta cũcũ, no rĩrĩa waumagara ũguo wathiĩ, atigwo hau e wiki na ciana icio, rĩrĩa ciana icio cirathaka enyite hau. Nĩeciragia mũno ũhoro Nĩ wacio. Depression. Mũthuri ũcio thoguo na wĩ guka wa ciana ici maikara thĩ na mũtumia ũcio, na nĩwe nyũkwa cũcũ wa ciana ici, rĩu moranagia, "Rĩu gũgathiĩ atĩa?" Andũ acio wa mati rĩrĩa mĩaka ĩrĩa matigĩtwo maikare nayo rĩu ya kũhorera, magwetagĩrĩra ũgoka na gacukari, ũrĩa ũngĩ agoka na karatũ, matinamĩona mongererwo ciana ingĩ. Na nĩkĩo iguaga mwana mũrere nĩ cũwe nĩ atũnagio, tondũ cũci nĩ aumire stage ya gũkunyanga na kũnyanga. kũhũra. Rĩu hau nĩ aumire. Nwathikĩrĩria ũguo rĩ, na nĩ ũkoraga atumia angĩ makĩhe hinya mũno, na mũndũ akũra kwa mũrũme agathiĩ akanena na ciana kwa cũwe, ageciria kĩ tondũ wa bata mũno ciakwa ciikaraga na cũwe, hatikĩrĩ na thĩna. Macio nĩ maũndũ ma o andũ na maũndũ mao. Nĩ wahikire rĩngĩ? Ndi ndahika rĩngĩ kuma 2017, tondũ guo ndakiumire gwakwa. Ndũretigĩra kũringwo cuma? Thiaga ngaigua. Ya mũtwe. Nĩguo thia ngaigua kĩguoya No kĩingĩ rĩu mũno. we rĩ, nawe nĩguo ũkĩrĩ mũthaka rĩ, kana thĩna nĩ we? Aca, thĩna ndwarĩ wa Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũtumia ugaga atĩ mũthuri wake niĩ nĩ ndamũhĩtĩirie, othe maugaga nĩ Ĩĩ. mahĩtagĩrio. No ũngĩkorwo na maitara nĩ ũkũ admit. Aca, no nĩ ũraigua mũtumia ũrauga atĩ ta rĩu tondũ we nĩ wĩkaga interview gũkũ rĩ, Ĩĩ. ũraigua mũtumia ũkĩte haha akauga, "Niĩ ndoka kweherera mũthuri wakwa, nĩ ndamũhĩtĩirie." No aingĩ makorwo aingĩ athuri aingĩ makorwo ithuĩ marahĩtĩrio. Abotige. Tondũ niĩ ndikwa rũhĩ ninge mũndũrũme. Hatirĩ na thĩna. Athu atĩ ũringe mũndũrũme? Ndingĩmũringa. Hatirĩ na thĩna mũringe. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, athuri aingĩ rĩ, nĩo mahĩtagĩrio, kaĩ ababa matahĩtagĩrio? Nĩ baba tĩtĩ matihetagĩrio, no mami nĩ momagĩrĩria mũno. Na rĩu tondũ mwana wa kairĩtu agĩrĩirwo nĩ gũtũkia nyina rĩ, no ũtũkĩtie ũ? Ndũkĩtie mami. Mamu wanyu akĩrĩ gwake? Aca, ndũkĩtie mathĩ, no ndigũikara gwakwa kekũria mbuzi korwo mathiĩ ũndũ ningwo cume ĩyo mũtwe ngue rĩ. Aca. Na ndũĩ kana nĩ ingĩa- Cuma nĩkĩ? Na ndũĩ kana nĩ ingĩahũrirwo rĩngĩ ngue. Ndũĩ ingĩakuire rĩ. Ũcio nake mũthuri wake nake no kũgeria cuma. Mũthuri ũcio kĩrĩa kĩte rĩ, Ona arĩ mũtumia no ũkĩmũringe ngundi. Arĩ na insecurity, tondũ na angĩiguire thimũ yaga baturi onokorwo nĩ aramu ũtukũ oke arakũria nũ ũcio ũrakwandĩkĩra message. Ndiarĩ mũndũ Mathuri marĩa moyaga thimũ cia atumia ao. Ĩĩ, niĩ ndaikaraga na thimũ na raini one month. Ĩgacenjio. Ndacenjia. Ona augaga atĩ nathomaga na andũ cukuru magakũhũrĩra thimũ, niĩ ndingĩahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ. Mũthuri ũcio waku rĩ, eh? Mũthuri ũcio arĩ mũmaraya. Na ndingĩconoka ngiuga ũguo. Ndakwĩra ũguo. Ũngĩkona mũthuri, nona mũndũrũme kamiri. Mũndũrũme kamiri. Ndagĩrĩirwo nĩ kuoya thimũ ya mũka. Na andũ aingĩ haha no manjie kũnuma hau thĩ makiugaga ũratũtara atĩa. Nona thimũ ya mũtumia wa No nĩ wakwa. ona thimũ ya mũthuri ndũbatiĩ Tathikĩrĩria, kuoya. kengũrĩkĩrie nona thimũ ĩno yakwa. Na wewe wĩ mũira hanini tondũ you are my family friend eh? Nona thimũ ĩno yakwa. Thimũ ĩno yakwa gũtirĩ mũndũ toĩ pini yayo gwakwa nyũmba. Tondũ ũgĩkinya nyũmba Nũneanire. ni ti kũneana nĩ kuoya. Nĩyoirwo. Ciana nĩ cioire ciĩ ngĩmu-inĩ. Tondũ nyamũ iria cihana ona ndiciũĩ. Ngoraga ngĩrwo atĩ storage anga nĩ ihũrire anga buru anga ndũ. Ndingĩhota kũnderiti nyamũ icio no ndĩmatwarire manderi. No ndĩmande no ndĩmũtwarĩre manderiti. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Thimũ ĩno yakwa ona ingĩthi mweri mũgima ndakora o bahasha ya messages hau. Tondũ nĩ yakwa. Ti itũ. Ya wambui wa moni wakwa. Ndakwĩrwo nengĩrĩra maita ngiri Ndũngĩmĩhutia. Au, wambui nĩ oĩ ona ndangĩtiga thimũ hau atĩ na wasiwasi. Ĩ, Ĩ. Ndakwĩra ona ĩngĩgwa maĩ-inĩ ndingĩruta. Niĩ ĩngĩ tiga tiga Ĩtakĩrĩ yakwa. nĩwona message ya Facebook yathiaga one by one. Na rĩu stress icio ciothe nĩ ciake ndĩreigĩrĩra. Tondũ wĩna insecurity mũtumia akũrũga rĩngĩ nĩ yakĩũmbwo nĩ mũndũ na hau nja. Atakĩrĩ mũcong'i. Ndima ndiarĩ mũcong'i. Yes. No aĩ na na gũtirĩ ũndũ ndekaga. No mũthĩ ndatindaga nyũmba the whole day. Ah, niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ pes gũtirĩ kĩndũ kĩega ta freedom freedom nyũmba ya ngai ũhe mũtumia freedom ya kũ worship ya meciria. Ĩ, nginya ya mũrĩre ũkoraga kũrĩa athuri maigaga macarti ma irio na ciana freedom nĩ njega mũno na thimũ no na thimũ. Ona mami witũ rĩ marĩa akũrũ matanahurũka rĩ wakĩigua akiuga niĩ ona thimũ ya thoguo no njoe na ĩyo nĩ kabambe. Na nĩ kabambe hĩndĩ ĩyo. Ndangĩoya Na na ũmenye ũyũ nĩ akũrire ũyũ nĩ akũrire arauhwo nũ na arauha nau wanyita na mĩciĩ mĩingĩ ndũkahenio. Ĩthũkĩte nĩ thimũ. Sure. Wanyita kana ũgakoraga matumia mangĩ mahũragĩra athuri ao thimũ nĩ thaa igĩrĩ na nuthu nĩ thaa ithatũ we karĩ kũu ũkorage gĩthuri gĩaku kĩera mama "Ah!" Ona twĩna Bishop Kamari mama warie nake. Aha. He mũtumia ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ nengeretwo thimũ ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ we tiga gũkuaga mũthuri waku ta kĩhĩĩ tondũ mũthuri ecirĩtie ngwarĩria mũtumia we no mũtumia ũcio tondũ nĩ acokire akĩnjetha okĩte na ũru mũingĩ mũno kũnjĩra nĩ ndĩramũrumire rĩ nĩ twaikarire nake thĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rora mũthuri ũcio waku mũhe freedom yake. Ĩ, kĩndũ kĩega nĩ kĩega na kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru tondũ mũthuri ũyũ rĩ mũtumia ũyũ areciria mũtumia wake mũthuri wake rĩ ena Athire kũmbana na mũndũ kũu nja. ũgwĩtwo Ken wa kũraya nĩ ũmũĩ rĩu ũthomaga taariba kũrĩa Inooro. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ akahũrĩrwo thimũ ĩĩ wĩra waku nĩ ahiki nake nake Ken akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ nĩ ahiki ona ũrĩa ndĩ nake haha nĩ mwoine ta tariai nake hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ngĩmwĩra nĩ mũhiki wa Ken wĩtagwo Kambũri ũreciria athekete atĩa wanyita so sometimes rĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga ũgathiĩ ũkona mũthuri ũngĩ rĩ kwĩ maũndũ ũkoraga atĩrĩrĩ ningĩ mũndũ nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ mũciĩ wakwa wa mbere rĩ waharaganirio nĩkĩ nĩ mbara nĩ mbara ĩ ĩ ũyũ naguo mũthuri ndamuonete na wiki ithatũ ũyũ ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ kuona kũmũthoma ihinda rĩigana atĩa ĩ tondũ rĩngĩ no ũkore nĩ ũgũte mathaa mũno na rĩngĩ Ngai nĩ akũrehera mũthuri haya akorwo nĩ ta mũthuri ũrĩa Ngai angĩkũhe rĩ angĩkorwo no ũkĩende kũhika rĩ ndũĩ ona nĩ ũheaga mũthuri ũcio ũhoro ũkamwĩra niĩ mũthuri wa mbere nĩ ahũraga mũno ahũraga nginya na cuma ĩ ũrĩa andũ maranagĩria na ningĩ hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ o mũirĩtu mũnini. Arĩ ũrarĩ o kanini hĩndĩ warĩ ĩyo. o kairĩtu kanini. Arabu rĩrĩa ndonaga kĩhiko rĩ gĩkĩ nyue nĩ gũikũrũka. Ĩ andũ meciragia kĩhiko Ngo nĩ nyue. Na reke ngwĩre nĩ hakoragwo na thĩna mũndũ ũgwĩtwo Pesh. Nĩ harĩ hiccups. Mĩciĩ rĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũkoretwo we ndũrĩ na freedom ya mũciĩ. Eh? Ũmũthĩ he ndereba ũnguire mũtumia tũkwĩranaga atĩrĩrĩ nake atĩ ingĩkorwo ndauma mũciĩ ndĩ mũrakaru rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũka kũrakarĩra andũ arĩa othe ndacemania nao bara kora mũndũ nĩ acemania na ndereba ũrĩa mũkuu nĩ mahĩtania nake Nĩamũrumire. arona hana o O mũtumia atigire nyũmba. Nĩwathikĩrĩria mũtumia nake umwe mũrakaru kũrĩa athire ageciria no mũthuri ũrĩa wake wanyita Ni kana ndauma gũkũ twahĩtania nawe ngĩkinya nyũmba kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkora thayũ ndĩrathiĩ ngatua Kũu nĩkuo thĩna. Ĩĩ, o ũrĩa tũhĩtanirie nawe. Ĩ tondũ atĩ ndauma gũkũ ndĩ mũrakaru rĩ, kana ngoro yakwa ĩtarĩ na thayũ rĩ, ndakinya gwakwa nyũmba ngĩe na thayũ. Tondũ ndakora ciana na mũtumia wakwa. Angorwo ndauma kũrĩa itarĩ na thayũ rĩ, ndoka gũkũ rĩ, nĩ njethe thayũ ũrĩa ngũcoka nyinũkie hwaĩ-inĩ. Rĩu kĩrĩa maingĩ mekaga rĩ, umaga tengĩ rĩngĩ he customer ũgũkũrakarĩtie. Ũkĩinũka rĩ, marakara marĩa ũthiaga ũkamatwarĩra mũtumia waku. Yaani ũramũthera nginya mahĩtia matauma ho. Nĩgetha tu yaani marakara macio marutũrũre nake. Ũguo nĩ ũru. Na nĩ ũru mũno. Ngai nĩ atwakĩre mĩciĩ. Atwakĩre Ngai nĩwe mĩciĩ. wakaga mĩciĩ. Na mũciĩ ũtangĩakwo nĩ Ngai rĩ, ndũrũmaga. Ndũrũmaga. Haya, arabu rĩ, no wega ona tũgĩakĩrwo mĩciĩ rĩ, ona ithuĩ tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ mũraikarania nake mũtirĩ nyina ũmwe nake. Ona ti wanyu. Mũhĩtanagia, andũ mahĩtanagia nginya andũ a nyina ũmwe kana ũgakora mũrahĩtanire na Brothers makahĩtania. kana na thoguo ĩ. No ũyũ rĩu ti wanyu, na nĩkĩo mũhingaga mũrango na gacũhĩ mũgathiĩ na hau thĩiniĩ, mũkarutanĩra nguo tondũ mũtirĩ arũrĩra rũmwe. Mũtirĩ. Ũguo ũkĩmenye atĩrĩrĩ, no nginya mũrĩhĩtanagia na mũndũ ũrĩkũ. No rĩrĩ, ona mwahĩtania rĩ, mũrĩhĩtanagia atĩ no nginya bũrũri ũmenye. Mwahĩtania, gũtirĩ mũndũ aramenya. Ngagũcuria. Kambuni nĩ arahĩtĩrie mũtumia wake. Ngakwanĩka. Tũgagũkora. Ngakwanĩka. Wanĩkĩtwo. Ii. Ii kambuni arekire. Ii. Ii twahĩtanirie. Ii. Rĩu maũndũ ta macio. Maũndũ mangĩ moru, maũndũ ma thoni. Tondũ ndagĩka ya mũico rĩ, na nĩkĩo igua ciana itingagĩrĩrwo cia andũ manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe. Tondũ rĩngĩ ũgakora andũ acio hamwe. He mũtumia wa gwitũ marũaga mũno na mũthuri wake. Andũ mangĩathire gũteithĩra mũtumia ũcio mwanjie kũhũra mũno, maugaga mũtikamũhũre. Nĩ inyuĩ ũrahũra kana nĩ niĩ? Kehũrwo biũ. Hĩndĩ ĩyo ahũrĩtwo ĩ. Mũkehera hau mũconoke. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, twĩna Berithi wa Nĩkĩo Kĩigaga. Kenya. Rĩu rĩ, nĩ ũrangenia na nĩ ũraruta wĩra mwega. Tondũ thabarĩ ya thabarĩ ndaya rĩ, yambagia na ikinya rĩmwe. Nĩ ndĩronire nĩ ũranjirie kũina. Ũreciririe atĩa nĩgetha wanjie kũina? Gwitũ rĩ, tũgĩkũra baba nĩ endete kũina mũno. Baba wanyu? Baba nginya nĩ ahũraga ngita. Arĩ mũini mũno, oya nyĩmbo cia Kamaru, cia Demethiu. Arĩ mũini mũno. Na niĩ nginya ndĩ cukuru ndainaga, ona he ndandĩkĩte rwĩmbo rũmwe ndĩ class 7. Rwĩtagwo ndathiũ ndathiũ. Ndathiũ ndathiũ. Ndiarũinire. No ona tũngĩathire praise and worship ndainithagia kanitha-inĩ. So ndambirie kũina kuma o tene. So anjoka ngĩkora sister yakwa ningĩ akĩwaina. Beti wa Macharia. Wa Macharia ningĩ akĩwaina. Na ningĩ ngĩrĩra kuo ndibi. Rĩu maitia marĩa marĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, ndũkanekio ũndũ tondũ nĩ ũrekwo. Ndũkanio tondũ nĩ kũrainwo. Na ndũkanaine gospel tondũ atĩ he mũndũ wanyu ũraina. Ĩĩ nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩina rwĩmbo rwa gospel. Ngĩigua cha. Nginya we mwenyewe ndũrarwenda. Nginya niĩ mwenyewe rĩ, ũraingĩra rĩu ũthiĩ ngine handũ mbere ya andũ. Ndigwo ndĩna gathĩna. Mũthenya Ngai arahĩkia rwĩmbo rwa ndaci. Gũtitagwo cititagwo cia ndaci. Citagwo cia mataro. Ona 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 tiga cia mataro. Nĩ rwĩmbo. Bata nĩ ĩkorwo uma kwĩ Ngai rĩ, nĩ rwĩmbo. Na ngĩandĩka rwĩmbo. Na ndĩrathiĩ ndĩrakĩrekodi. Wa rekodi. Ĩni. Ina. Wanduire nyũngũ moko-inĩ ma mũmĩũmbi, kĩnjonga wega ngĩtuĩka kĩndũ gĩkwendwo. Na niĩ ngĩhĩta ngiuga atĩ niĩ ndikenda ũngĩ, wĩ mwendwa wakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa, wĩ mwendwa wakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Nĩ wanyendire mwendwa ũkĩnduta kũraya, ũkĩhe ngoro yakwa mwĩhoko ũtũũro, gĩthũri-inĩ gĩaku nĩho ndoneire thayũ, nĩwe ũtũmaga ndĩrirĩrie gũtũũra thĩ, nĩwe ũtũmaga ndĩrirĩrie gũtũũra thĩ. Wahũraga cuma ngaringwo nginya mũtwe, wahũraga na cuma nginya ĩkagonyoka. No ũyũ ũrainĩra tondũ ũyũ wagĩrĩirwo kũinĩra ũũ. Ũyũ nũ gĩthũri gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ ningĩ? Gĩthũri gĩkĩ rĩ, hatirĩ gĩthũri kĩarĩ ho. Na no ũyũ ũrarĩrĩra gĩthũri. Gĩthũri gĩkĩ rĩ, niĩ nĩ through experience ya mũndũ ũngĩ. Nĩ Ngai nĩ wendo. Gĩkĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ina rwĩmbo rwa atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wahũraga cuma ya mũtwe. Bathe rũngĩ cikai. Ĩĩ. Ĩĩ, maũndũ macio ndaumire. No rwĩmbo rũu. Nĩ ũndũ marĩ maũndũ ma tene. Mbũrũ ina ĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩkũririkanaga. Twendanire nawe tũnina ciumia ithatũ. Ũkĩhikia na ngĩkorwo wa gũgĩciara. Mbuthi. Gĩciara mwana wa kahĩ. Na ngĩciara ũngĩ Ũngĩ. no niĩ kĩrĩa no ũkĩhũra mũno ngĩaga gũikara gwaku wahũraga cuma ya mũtwe nganunuha rwĩmbo rũrũ rũngĩ atĩ nĩndahũrĩirwo thimũ nĩ mami ndĩ Nairobi akĩnjĩra nyinũke tondũ nĩ ndĩrabatarania Gĩcagi. ndakinya mũciĩ ngĩkora nĩ ũracokete kĩrĩa. gwitũ mwĩna mami wanyu twerwo tũcoka no niĩ ngĩũra na magũrũ wahũraga cuma ya mũtwe nganunuha Kĩndũ kĩrĩa ũreka nĩreka piracy. aca ndwĩru no melody ĩrĩa yaku Nĩreka piracy. Akĩrĩ melody ĩrĩa No yaku. nĩ piracy ũreka. Ah, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũinĩra mũndũ ũcio rwĩmbo Ndingĩmũinĩra. rwĩtagwo wahũraga cuma ya mũtwe Aca. nganunuha Gĩkeno kĩa ngoro. gĩkeno kĩa ngoro rwĩmbo rũu nĩ rwega Eh, na nĩ ndĩronire nĩ ũracutire video ona ngorwo Ona nĩ ndĩku ti ndĩku no nĩ ndacutire. Na rĩu ndĩgĩtigarĩte. nĩ ĩtigarĩte Ĩni. na nĩ wega tondũ o ũguo ndakwĩra thabarĩ ndarĩ yanjagia na ikinya rĩmwe No kahora o kahora. niĩ ndanjirie kũina 1994 Ũrũrũ. twainaga cassette ndarekondirwo nĩ my dad aheire 11,000 arutaga na Ministry of Works by then yetagwo ministry no thaa ici nĩ public na no gũtirĩ mũndũ ũtagaga mũkoroko Gũtirĩ. Tondũ kũrĩ andũ meciragia woka waina ũtongaga hĩndĩ ĩyo Woi. no nĩ wĩra mũritũ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ no ũkirĩrĩrie ũine o kahora arabu warĩkia rwĩmbo rũu rĩ ũcokaga studio Ĩĩ. Nĩ rwĩmbo rũtietagĩrĩrwo maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ona hwainĩ ndũkahurĩkie moko maku tondũ ũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩkamera no Ngai ũĩ rĩu ũtarekondete rwaya gũkorwo nĩruo hiti kana no rwaya gũkorwo nĩruo rũgacenjia mũtũrĩre waku ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkarekondaga kaingĩ ma ona gũtuĩka recording icio na video nĩ irĩ challenges Nyingĩ mũno. nyingĩ na goro tondũ ũrakĩenda gũrekondi ka quality kega Yeah. rĩu rwĩmbo rũu rũbangĩire atĩa Rwĩmbo rũu rĩ nĩ andũ rwarĩkia kuma tondũ nĩ maũndũ megiĩ mbia yes nĩtigarĩte rume korwo nĩ tũrĩkĩtie maũndũ macio rwarekererio ũguo ĩĩ tũrugũrie tũrurugũrie tũrugũrie twĩke kĩndũ gĩtagwo July. launching. July yes mweri 24 mweri 24 ĩĩ harĩa Blue Springs harĩa Blue Springs ĩĩ Ah, Ngai nĩ egũkũrathima mũno kairĩtu amen na July ĩyo rĩ Ngai nĩ agakũgegia amen na nĩ agoka na nĩ agagũtũmĩra arata aku amen aingĩ na nginya ona haha githĩ tũtigĩkoragwo na arata ĩni ĩni a diaspora a A gũkũ kũu. Eh, na kũrĩ mũndũ ũngiuga haha atĩ niĩ nĩ ndatuĩka mũgeni ĩĩ wa 1,000 1,000 ndatuĩka mũgeni wa 5 tuĩke mũgeni wa wa ngiri 20 wa 20 wa 50 wa wa 50 igana wa kũrĩ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũkũhũrĩra tu thimũ just gathimũ Just akwĩre gathimũ. peci ĩ ĩĩ Ngai nĩ egũkũrathima ĩĩ kinyĩra o hau ũkinyĩire wanyita ũguo rĩ nĩ July 24 July 24 24th yes ĩni harĩa Blue Harĩa Springs Blue Springs. Thika Road Thika Road namba yaku ya thimũ nĩ 07 07 0707 ĩni cokera cokera 0707 445 445 866 866 Ĩni. 0707 445 445 866 ĩyo nĩ namba ya Penina. Fenina niĩ nĩ ngũhĩtithanagia Fenina Ferithi na na Felina Ferithi nĩ Fenina no ũndũ mũirĩtu wa my sister etagwo oh Ferithi Ferithi Pesh Pe- Kenya ah wa Biriha Etagwo Ferithi? niĩ ndĩmwĩtaga Ferithi nĩkĩo igua Ĩbatiĩ gũkorwo ĩ Fenina. Fenina wa nĩkĩo kĩigaga nĩ tũmũnyitĩrĩrei tondũ rĩu rĩ Ngai nĩ mwega tondũ nĩ arahe ciana citũ iheo Ĩĩ. actually mũndũ agatiga gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire na mũndũ angĩona nĩ aroywo na igũrũ nĩ akũrũ ake rĩ at least ona nĩ agĩaga na kĩo unakuwa na unakuwa na ile inaitwa motisha ama inaitwa Motisha. sijui inaitwaje mimi Motisha yes so niĩ no nyende to support mũndũ ũgwĩtwo Fenina wa nĩkĩo kĩigaga na launching ĩyo yake no wende kũmũthondekithĩria bana no uge niĩ ndarĩha horo ĩĩ horo tũrĩhaga ciringi 25,000 no uge ndarĩha horo no uge ndathondekithia posters posters no 20,000 no ũmwĩre nĩ ndarĩha instruments nĩ 20,000 no uge no nĩ ũkũrũgama nake na njĩra ĩrĩa ũngĩona yagĩrĩire na by the way rĩ do you have any shughuli kana do you have any wĩna mũbango wa kũhika wĩna mũbango wa kũhika ĩni eh na mũbango wa kũhika ngĩra mũndũ mwega na mũndũ eh tũkũ understand narĩ eh Kũhika nĩ gũkĩrega kũhika. Ehe. Na no wega njuge atĩrĩrĩ haha. Ahiki aya tũkoragwo twĩ single na mũndũ ena mwana. Tigagai kuona ta tũrĩ andũ oru. Nĩ ũthiaga ũgakora mama ũkaigua mũndũ arakũhũrĩra thimũ tondũ tu nĩ mũraria na mũthuri wake. Na gũtirĩ ũndũ mũrekaga ma. Mũndũ arakũhũrĩra thimũ agakwĩra Penina tigana na mũthuri wakwa biũ. Biũ. Ndiĩ andũ aya mũtuonaga atĩa twĩ andũ ta single ta monaga ta tũrathũkia mĩciĩ, tũthũkagia mĩciĩ. No njarĩrie atumia. Ĩĩ mbuzi. We ndũngiuma ona kũrĩa wauma ũke wĩnyitĩrĩre atĩ atĩ mũthuri hau na mũtumia wake. Ĩhĩ mbuzi. Niĩ ndiĩ ndiroka gũthũkia. Ta rĩu ũguo tũikarĩte Hau tuma nawe. Tutiuma nawe. Wamoni ahũrĩre thimũ. Nĩkĩ mũkũranaga na mbuzi? He ndũ tweka. Eh, tũigĩrĩrwo kĩgenyo. Kigenyo ma. Wewe ngeco ya kũigua ũhũrire mũthuri wakwa thimũ. Na njĩra tũgwĩkaga. Ndũ no arĩũka ũguo amenye na ũrimũ onake. Ii no no no. No inyuĩ na inyuĩ rĩ, onako nĩ ũkĩoya mũthuri wene rĩ, tiga kũmuoyaga haha maitho-inĩ. Tete na kũmuoya muoya. Ona nĩ biacara ĩngĩ mũkũrutaga mbuzi. Ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Biacara nĩ nyingĩ cia kũruta. Aca atumia acio reke Ĩĩ, gũtirĩ tũiga igenyo, tũkagia mĩciĩ na ithuĩ mbairĩ, tondũ tũkoragwo twĩ mbairĩ, tũkoragwo twĩ willing mũno kũhika. Na okorwo he ũndũ mũndũ athomaga by the way, okorwo mũndũ athomaga na rĩake. Mũndũ ũhikĩte no akwĩre gũikara wĩ single, it's very hard. Na wĩna ciana ũrathomithia na indo ndũrĩ na wĩra ũraruta. Ndũrĩ wĩra ũraruta, wĩna ciana igĩrĩ, nĩwe nyũmba, nĩwe everything. We nĩwe baba na nĩwe mami wa mũciĩ ũcio. It's very hard. Na rĩu ngũrie rĩ, ndũrĩ na wĩra ũraruta. Ndũrĩ wĩra ũraruta. Wĩna ciana Wĩna ciana igĩrĩ. Nĩwe maũndũ Nĩwe mothe. maũndũ mothe. Nĩkĩ wĩkaga? Tondũ Ndũrĩ ndikĩrĩ mũici. ndirĩ mũici. Na ndũrĩ mũici wa mũthuri wene. Ndikĩrĩ haha mbuzi. Ĩĩ. Rĩu mbuzi ndakĩmenya nyũmba nĩ ĩkũrĩha mweri ũyũ. Nĩ mũnjikarĩire mani. Nĩ. Wathiĩ ũguo wathiĩ ũguo ũkahũra deal cia kwendia mũgũnda kakara kakara rĩ. Wagĩrĩria kĩndũ. Bata nĩ mũkarĩa na mũkanyua. Na rĩu ũmenye niĩ ndĩ haha mbuzi. Ũmenye wanyandĩka wĩra permanent. Tondũ ndiũĩ ũndũ ndĩreka. Maheni. Ĩĩ. Rĩu ũmenye nĩwe nĩwe nyũmba, nĩwe kũrĩa, nĩwe school fees. Tengũra tene nĩ tene. Na hena bitirĩthi, ũmenye twĩna nginya Na na bitirĩthi. Rĩu weekend rĩu nĩ ndakwĩra tene nĩ tene. Thiĩ kamũri gatiathira. Mani mũtikĩndeithie mũtikĩndeithie mũrigo ũyũ athuri. To mũkĩrĩ o hau. Na ngoro theru tondũ rĩu andũ aya no mararuta wĩra mwega. Ndiakoraga he mũndũ he mũndũ ũranyandĩkĩire message anjĩra ĩhĩ rĩu wanjia kũrehe ahiki acio hau rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthũkia. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ kaĩ andũ makĩendaga atĩa? Rĩu mwenda tũrĩe kũ? Ona tiga kũrĩa kaĩ kĩndũ gĩkũraga atĩa? Kaĩ andũ na makoragwo ma TV marĩa manene rĩ mandĩkaga andũ aingĩ nĩkĩ? Nĩgetha ciana icio cione gĩa kũrĩa. Thank you. They are companies. Eh? Kwĩna a lot of medias nene. Akora kwandĩkĩtwo makĩria ma andũ 100. Kaĩ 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 andũ mambagĩrĩria gũkũra atĩa? Airĩtu ta aya megũkũra atĩa? Angĩkorwo ti ithuĩ tũkũmoya. We ũngĩandĩka atĩa hau atĩ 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 rĩu nĩ hĩndĩ ndanjia kũgwa kĩgeranio? Surely. Kaĩ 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 mĩtambo ĩkũraga atĩa to be sincere? Nĩ tũtige kũruna tũtige kũraganaga ngoro. Tũtige kũraganaga ngoro. Hoya Ngai ĩnenehe biũ nĩgetha ona ya ngoro wĩna mũirĩtu kana mwanake waku ũngĩenda kũmemerekia rĩ. Oke, ta rĩu ũreciria we nĩ wonete message iria ciandĩkagwo. Angĩ maragũtũmĩra CV ciao nĩ mathomeire maũndũ maya. No ti mũtambo mũnene atĩ tũkwandĩka andũ. Ona inyuĩ rĩu tiga nĩ gũkĩmenyana mũno rĩ. No tha cia Nĩ ndĩramenya tũtikinyĩte hau. Tũtirĩ tũrakinya. Tũtirĩ tũrakinya hau. Ha kũrehe andũ maikarage haha atĩ nĩ manjia kũmemerekia. Ĩ andũ erĩ atatũ. Tũtirĩ tũrakinya hau. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na mahoya marĩa mũratũhoera mega rĩ. Nĩkĩo mũroka. Na no tũgũthiĩ na mbere. Kwanja nona Ngai agĩtũteithia rĩu ningĩ tuone imwana ithatũ. Imwana. Nĩguo tũmĩra. Wanyita tũkorwo inyuĩ mũkorwo mũrĩ atatũ. Nĩ na imwana imwana ithatũ. ithatũ. Atĩ nĩ ngũkũhe kĩmwana kĩmwe mũgaikaraga nakĩo haha thĩ mũkanjia kũmemerekia mũkanjia kũũmĩrĩria andũ maica kũrĩa especially youth andũ a rika rĩanyu kũrĩa mumĩte ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka na pace ĩrĩa yagĩrĩire. Si itakuwa mzuri sana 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 Inaweza kwanza. kuwa poa sana. Sana. So nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. He mũthuri mũrata witũ wĩtagwo mũtungatĩri Kahonoki. Ĩĩ. Nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũnene kũrĩa tũrabatara gũthiĩ kũndũ nĩgetha andũ mahoerwo ithuĩ tũtigĩthiaga nake. Tondũ mwĩtaga my brother nĩ mũthuri mwega By the mũno. way, he is your brother. My brother. Ndio mũgĩtana nake atĩ Brother. brother yaku. Na Ngai arotũria athuri ta acio matukũ maingĩ. Mũno mũno. Rĩu rĩ tetanĩra launching yaku officially. Officially. Haya. Niĩ ndĩ ta Penina wa nĩkĩo kĩigaga Yes. kana Penina marĩtwa ma gĩbandĩ. Yes. Penina wa Njikũ wa Macharia, Macharia nĩ baba. Yes. Niĩ no ndĩmũheo na gĩtĩo kĩnene mũno, ndĩnyihĩtie ma biũ, ngamũheo na gĩtĩo gĩkĩ mweri 24 July, mũgoka harĩa Blue Springs mũnyitĩrĩre ngĩmũrĩa rwĩmbo rwakwa gĩkeno gĩakwa. Ndam welcome mũno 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 mũno, ĩni nĩngakena ndamwona. Ũkai tondũ Ngai nĩ arathimanaga, arathime kairĩtu gaka. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩ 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 kĩigaga. Kenya. Twĩna Fenina wa nĩkĩo kĩigaga. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723023684 na kwĩ hĩndĩ ũrariganĩrwo ũkauga atĩ 687. Na ndacoka ngĩhoya mũhera. Tahoya mũhera haha obici. Niĩ ma ndahoya mũhera officially haha ngwĩciria namba yakwa yatũmire kũhĩngĩcane, ngiuga 687 na nĩ 684, sorry. Nĩ 0723023684 na ya Venina wa nĩkĩo kĩigaga nĩ 0707 445 445 866. 866. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũhingĩria ũguo mwĩrirĩirie tondũ etagwo Ngai. Asanteni.